Kurokire kieha matura-ini matiganite kaunti-ini ya Nyeri thutha wa ikuũ ithatu gukorwo ikiandikithio kiroko kia umuthi. Itura ria Kiamwathi andu eri nio mekiritwo mukonde gukua thutha wa kimwana kimwe kirarutaga wira wa mugunda kuraga mwiritu marari ndugu na gucoka kwiita. Titweno imenyekire thutha wa uria umwandikite gukora ng'ombe ciake itari ngame na ria thire gwitana kuria mwanake uyu araikaraga agagwitekwo na thutha wa kuingira nyumba iyo akora mwiri wa mwiritu atoyi uri mutemange nake mwanake yaitite na niguo ahurire roboti kuri cibu. Ndona ndari kiurathie kitchen gukithia kitchen ni hogorire mundu wanja itoyi nu to ndari mutimia alimuragira kitchen. Mitanini kuma mushini uyo muthuri wa ukuru wa miaka 80 ni akorirwo uragitwo ni mwana wa muru wa nyina iguru rigi ciringi 1000 iria kurerikana mwanake uyu araiyete kuma kuri muthuri uyu. Ndipoteirwo ni umwe wa ikari wa itura riri ati kuri mwanake we Uroragana mwendwa wake ni joire ikinya ria kuwira assistant chief na ke assistant chief akorwo ni akuwi na twagia na kimako muno tondu mwanake ucio ni ndiramuwi na ndire ndaripoterwo. Mathaa manini thutha wa mĩĩrĩ ya atatu aya gukorwo ikioyo na gutwarwo mocarĩ, mwĩrĩ wa mutumia wa miaka 30 ni ukorirwo uragitwo na guikio mugunda-ini wa macani na mwana wake wa mĩeri 9 akorwo atakuite kuria ateng'eririo thibitari-ini gutangĩkĩrwo. Oragirwo kahũa-ini chini ya kuhathi na mbere na ikonia na mwana tutiwe kuria ri sawa tujui hatuna kitu tunaelewa. Munini wa County Commissioner wa Nyeri Joseph Mwangi ni oigite hari na bata mbeũ njithi magia na mathina ma kimucii magethaga uteithio handu ha kugera na ngero. Ugathia muno ukoria mataro nimo counseling ugekwo counseling nigetha akona hasira ni ugwikwo counseling na horo cio gathira hau ona ithue ni twikagwo counseling muno ta ona ithue no tukoragwo na hasira citu ona aria maroka kuruta maira thini wa guku challenges ni iroka thini wa micii na challenges cioka reke tugerie kuhanira gukiraniriria ona tugathikaniriria mundu na uri ungi no ngeigwa ni mwaremanwo etha mundu ungi. Ikuũ icio ingĩ igĩrĩ cionekire mwena wa Keni West o kaunti-inĩ ino ya Nyeri gugikia umuthi na gugakĩgĩa ciũria nyingĩ nĩ kĩĩ hihi kĩrarĩa kĩrĩa kĩngĩ na gucũngĩrĩria njũragano ta ici. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyeri ni njĩtagwo wa Ngugi.